charity. Tondu ndanamuona akirugama ithenya-inĩ rĩa andũ aingĩ ona ithenya-inĩ rĩakwa ona niĩ ndarũgama na tondũ tũtanahoerwo nĩ mũtungatĩri njerũ thĩka karegatũ-inĩ rwĩmbo rwamagie mũrũi mbara tondũ rĩrĩa rĩothe mbara cioka mũrũi mbara nĩ atũrũagĩrĩra ĩgerĩu nĩguo tũkũhoya naruo na Ngai witũ nĩ ekũrathima E tu vuoi la loro sciocca di accanto, non ho mai detto che dovevamo andare a mettere Gesù Cristo.
Amen. God bless you. Karai.